wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wema wako na utukufu wako Mfalme. Ni asante kwa neema na fadhili zako Jehova.
Ni asante kwa upendo wako ambao umetupenda nao mfalme. Ni asante mfalme kwa kutupa Jumapili nyingine tukaweza kukusifu na kukuabudu mfalme. Twaliheshimu jina lako mfalme. Ni asante kwa wote ambao wako barabarani wanapoenda kuja katika nyumba lako mfalme. Tuomba Bwana ukaweza kutubariki tukiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tufundishe yaliyo mapito yako mfalme. Tufungue macho yako na ili tukajua na kuona wema wako mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tuwafungua mioyo yetu mbele zako mfalme na ili ukaweza kunena nasi katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen, amen. Kukaribisha thini wa nyumba ya Ngai rucini rwa umuthi wigue wi haria hagereire tukiambia ibada ya muthenya wa umuthi koguo garorokero cio ngio mugeithio mwire welcome in the house of the Lord tukiambiriria thini wa kiumia giki na ni ukurathimwo ni Ngai. Amen, amen, amen. Sawa sawa.
gũtirĩ na gũtikagĩa. Nĩmũcarĩtie guothe guothe, ndathiũrũrũka guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, nimetembea kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, nimetembea kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nĩmũcarĩtie guothe guothe, ndathiũrũrũka guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Negokena, negokena, nakuwaza ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Negokena, negokena, nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Negokena, negokena, nakuwaza ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Negokena, negokena, nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Negokena, negokena, nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Tũkĩrĩa negokena, negokena, nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Nakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre, mahĩndĩ matananoga. Ndambararia moko maku, ndagoca rĩtwa rĩaku, mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ yo, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. We ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire
Mwathani. Newagereire Mwathani, newagereire, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire, newagereire Mwathani, newagereire, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, itwakwambararia, newagereire Mwathani, twakwambararia, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, twakuneneia, newagereire Mwathani, twakuneneia, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, newagereire Mwathani. Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova? Ina tunasema ewe Bwana, ina sitwaimba ewe Bwana, o twaomba ewe Bwana, twasifu ewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani aokoa Bwana wewe? Ni nani anaponya Bwana? Ni nani abariki Bwana wewe? Tena tunasema ewe Bwana, tena tunasifu ewe Bwana, o twaomba ewe Bwana, twasifu hakuna kama
kama wewe, Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, tuseme Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, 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 Bwana wa mabwana. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtuoka mbere-inĩ yaku Baba, tuoka tũnyihĩtie tũkiuga gũthera nĩwe Ngai. Igũrũ na thĩ rĩgũtũũra riugaga wĩ mũtheru Jehova Ngai. We nĩwe kĩhoti wa mothe, we nĩwe Ngai ũrĩa mũthemba mwega Mwathani Ngai. We nĩwe ũtũtũirie muoyo Mwathani, ona kwĩna huhũkanio Mwathani. We nĩwe watũire na Musa Mwathani, nĩwe watũire na Daudi Ngai. Atĩ Danieli hĩndĩ ĩrĩa aikirio iria-inĩ rĩa mĩrũũthi Ngai, aigire ndangĩgũtirika Mwathani, tondũ nĩakuonete Mwathani. Nĩ mwagerete njĩra nake Ngai na agakũmenya mũno makĩria Mwathani. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai. Mwathani, thank you nĩ njĩra iria ũratũgereria Baba. Thank you nĩ gũkũra ũratũkũria o mũthenya Jehova Ngai. Twaiga Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Twenea na mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũkiuga gũthera nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe ũtũire rĩu, nĩwe wĩna ithuĩ ũmũthĩ, nĩwe ũrarĩ na ithuĩ ira, ona rũciũ rwitũ nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Nĩtũkwĩhokete Mwathani, twakũhe mĩoyo itũ, mĩtũrĩre itũ Mwathani, ũthamake Ngai. Tũra ũthamakĩte tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki. We nĩwe mũthamaki wa ngoro citũ. Nĩtwaiga nĩ wega Ngai, tũtingĩhota gũgũcokeria marĩa ũtwĩkĩire, no hĩndĩ twahoya tu tũkwende mũno na tũgwathĩkagĩre Ngai. Reke hĩndĩ ciothe tũkauma twathiĩ tũkagocithia rĩĩtwa rĩaku. Reke tũtuĩke mbeũ ĩrĩa yaku Mwathani Ngai, ĩrĩa ona kwĩ riũa kwĩ heho no ĩkũraga Ngai, tondũ we nĩwe ũmĩkũragia na ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twaiga nĩ wega Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Arĩa marenda ũhonio Mwathani, thamaka Ngai. Arĩa marenda financial breakthrough, thamaka Ngai. Arĩa maragũcaria mĩtũrĩre-inĩ yao, thamaka Ngai. Arĩa marakwenda Mwathani, maragwĩtana marona ta ũtaramaigua, thamaka Ngai. Arĩa marabatara hinya mongerere Jehova. We Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũma wende mũno na ngũiguage. Mwathani, tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku, no nĩ twahoya ũtũmage tũkwendage mũno mahinda me mothe na tũkũiguage. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũgũkaribisha ũrĩa ũratũtongoria na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen.
Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Njũgũna na nĩ nyendete Jesũ na ngoro yakwa yothe. Kahinda gaka nĩ kega. Twĩte ũrĩa ũgũtũteithia na mĩhothi. Mr. Macharia. Nĩguo karibu sana. Karibu sana. Rufus wenu karibu. Macharia tawojora mbogwa na Jesu ni mwathani kaitoa ngawitse ntwagocokeria ngatho ruciroga nikoretwo hamwe na twikite maundu mega ona kurehera indo tuhete twacokia ngatho ithina mbere turathima maundu-ini mothe na no wega ino waku na murugu ucio mwathani witu twahona twetikia. Amen. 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 Thank you so much. Mbogwa mwathani arokurathima. Kahinda gaka nĩ go invite mũndũ wĩna testimony kana wĩna wĩra kana nĩrenda ona ũgĩtwarĩria. The Bible says ũgeithagie arĩ na ithe arĩ na your brothers and sisters in psalms and songs and with testimonies. Let's give a hand to Shosho back there. Hallelujah. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio poa kabisa. Habari ya mtoto? Nzuri sana. Okay. Amen. Mwingine amenyamaza. Ni sawa tu. Mwaka mwerũ mũrĩega. Biũ. Ona nĩ githĩmuti yake na ndĩ mwega. Kũrathimwo nĩ Ngai. Ndirĩ na testimony. No ndingĩaga kaũndũ ingĩka atĩa. Ndarũgama na ndoka mbere yanyu. Mwakĩmenya kaũndũ kau. Tondũ twerwo tũkahũthe. Nĩ ndona andũ makirĩte. Wakerie. Ilikuwa nini? Hamna roho. Nĩ mũgateng'era mũgĩthiĩ matu-inĩ. Ini ngakinyũkia makinya merĩ kuma harĩa nginya haha. Lili. Ma. Korwo nĩ kũhotha ũkĩra. Na ihenya mũno teng'ere ũrathimo mbere ya niĩ itanakinya. Tondũ mũhothi waku nĩguo Ngai arathimaga. Mũhothi waku ndũkane kana nĩ mwana waku agagũikĩria gĩkabu harĩa. Na rĩrĩa ngaremwo nĩ kuma harĩa njũke haha, ngarehagĩrwo harĩa njikaraga. And I drop.
ndamuteithia nĩ ndamuteithia Lily kwaro nĩ kũhotha ũkĩra tu drop it na we nĩwe wa mbere kũrathimwo today nĩ niĩ nyuma wa mbere kũrathimwo na niĩ nĩ niĩ ndamũrathimithia inyuĩ mwoka thutha Lily Ngai haya nimsifu nani mimi kama sio wewe hakuna mwingine wa kumsifu ila ni wewe Jehova nimwabudu nani mimi kama sio wewe hakuna mwingine wa kumsifu ila ni wewe Jehova. Nĩndamwĩra ndiuma na testimony no he kĩũria ndĩroririo nĩ mwanake ũranjĩta cũcũ na ndĩramaka na ndĩrona inyuĩ mwĩ Amerika mũtihũragĩra aciari thimũ okorwo wĩna kĩũria ũria mũciari waku nĩegũkwĩra kana ũrie cũcũ waku nĩegũkwĩra. Tuko pamoja na Mũgĩkũyũ oigaga rũĩ rũtithamagio mũkaro. Hiyo ni kusema we Mũgĩkũyũ we si Mjaluo kama Mbaruhia we Mũgĩkũyũ na rũĩ rũtithamaga kĩ ona ũngĩrũthamia no rũgacoka mbura yoira harĩa rũĩ rũu rwarĩ. Nĩ wega mwĩ gũkũ wakorwo kũrĩ ũndũ ũtekũmenya ũria mũciĩ tondũ nĩ ũkwĩrwo. Ndĩmwĩre kĩũria kĩrĩa ndĩroririo ndahotire atĩa gũthoma na mĩaka ĩyo ndĩnayo. Do you know what I did? Ndĩrerire mwanake ũcio oke kamaskani gakwa ndĩramwĩra njũria kĩũria kĩrĩa ũranjũragia. Anjĩra mĩaka yakwa nĩndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngaĩtwo nyũri ici si nyinyi mnavaa hii ithe mũtiratwarwo na gacindano. Ndĩroririo ici ciarĩ cia Ũgĩkũyũ tene ciekagĩrwo na airĩtu kana atumia ethĩ rĩ. Nĩkĩ kĩagiririe ngorwo ndĩ mũteme? Nĩ kĩega kĩũria kĩu ĩ tondũ ndikĩrĩ nacio. Na kĩu nĩ kĩũria angĩcokerio nĩ mũciari wake. Rĩu rĩ rekei tũcarie success na tũtige gũcaria failure. Ndĩramwĩrire niĩ ndiakairwo nyori tondũ mũthũngũ oka Kenya ambĩrĩirie Central Province nĩkuo kwarĩ mĩgũnda ya macani na kahũa. Na mũthũngũ oka Kenya nĩambĩrĩirie kanitha wa Alliance Girls. Mũtimĩũĩ tene maitũ mamĩtaga Kĩmũri atĩ kĩ Church of Torch nĩguo mamĩtaga. So my mother ran away. Rĩu mama Wanjikũ akiũra ora nĩkĩ tondũ arerwo agatahe maĩ akarĩme na airĩtu mathiĩ mĩceni matiranoga
Anyita, she ran away. A genius. Msichana. Akaenda Kimuri. Ndagire time ya gukayo. Nerea akaitwo mwena ũmwe. Akinya kanitha. Kana thia Kimuri nĩ atumirwo gũtũ gwake. So, nake my father nĩ orire mũciĩ Gĩthũngũri agĩthiĩ Molo. Niĩ njiarĩirwo na kũu Rũgũrũ. Athiĩ Molo, nĩ ũkora mahutania na mami, I don't know. No nĩ macemanirie, makĩhikania na makĩgĩa mwana wao wa mbere. Who is me? Rĩu rĩ, what do I say? Nĩ wega mũno inyuĩ mwĩ gũkũ. Ngai amũteithie kũrathima arĩa me mũciĩ. Harĩa ũkũhota, no harĩa ũtekũhota, tigana kĩ? Tigana naho, tondũ ona niĩ rĩ, githĩ ndikĩrĩ o gũkũ. No rĩrĩ, ũgĩ, please, ũgĩ nĩ Ngai ũheanaga. Na mwĩ gũkũ, Ngai nĩ amũhete ũgĩ. Koguo rĩ, mũhũthĩre ũgĩ ũcio. No mũtigatuĩke waru ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ikũnia-inĩ. Ikũnia rĩu ĩrĩa waru ka, no harĩ ĩmwe tu ĩkoragwo ĩ mbuthu. Kana ĩkorwo nĩ yathecirwo na ĩgĩkĩrwo ikũnia, mwĩkĩri wa ikũnia, tondũ ithuĩ rĩu nĩ makũnia twĩkĩrĩtwo tũgoka gũkũ. Mwĩkĩri ikũnia ndamenyire he waru iuma thece. Na waru ĩyo nĩ yabuthirie waru ciothe. Koguo rĩ, ndiuma na anything and I had nothing, na Ngai nĩoĩ, and even I was not prepared. No. Hoyai Ngai amũhe ũgĩ, na mũhoe Ngai kĩrĩa, iganĩrai ta wa Skyline. Kĩrĩa wĩ nakĩo, iganĩra. Iganĩra tu na ũkene na ũgoce Ngai. Tondũ Ngai, nĩ mwabudu nani? Tiga nĩ Ngai mũngĩ kĩrĩ gũkũ. Kendige kũrĩa mathaa ũrĩa ũkaga kũruta wĩra. Ngai amũrathime, amwĩke wega. Nĩ ndĩrĩ mũhe ũhoro ũcio wa nyũri mũthenya ũngĩ, ũrĩa ciatemagwo naki. Nitawaeleza, na nguo twekagĩra cia njũa. Niĩ ndatwarirwo cukuru na karũa. Karũa. 19 which year? Kawakĩra mwana wani. Nĩ ndĩmwĩra. Koguo rĩ, mũgĩe na mwaka mwerũ mwega, kĩambĩrĩria kĩega, na mũtũrĩre mwega, na mũtũrĩre Ngai. Na tũrũ nĩ tũhothe, tigagai kũreka nyume harĩa ngathi makinya merĩ mũtegũkĩra. Amen. Tumuhorera irohe. Amen. Nĩtwahera mam. Tũrĩũkaga tene. Happy New Year. Amen. Amen. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Virginia Wanjikũ wa Njũgũna, na Jesu nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ arandwarire Njamũhũri na aranjokia nĩ tondũ wa tha ciake. He hĩndĩ Daudi oigire atĩ tigarĩ Jehova ũrarĩ mwena wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrateng'eretio nĩ thũ nĩ tũngĩraninirwo. Rũgendo rwakwa rwarĩ na kũgiginyana kũnene mũno no nĩ ndonire guoko kwa Ngai. Tondũ rĩrĩa ndathire airport ngĩkora kinya ndege nĩ nganje. Ngĩrwo rĩu ndaigua standby ya ndege ĩrĩa yokaga next. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ndakĩonire gĩtĩ ndege-inĩ ĩyo ĩngĩ na ngĩgĩthio wega. No ndakinya mũciĩ Kenya ngĩrwara. Nĩririkanaga haha nĩ ndarutĩte testimony na ngoiga Ngai nĩ ahonia. No ngĩkinya mũciĩ ndarĩ handũ horu. Kinya ngĩenda gũthiĩ thibitarĩ na Ngai witũ agĩkĩhotanĩra.
Mbara ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ nayo nĩ ya mĩrigo. Gũtirĩ mũrigo wakwa wakinyire mũthenya wa mbere, gũtirĩ mũrigo wakinyire mũthenya wa kerĩ, mũrigo wakwa wa mbere wakinyire mũthenya wa gatatũ. Na gũtirĩ mũrigo wokaga na ũrĩa ũngĩ. Koguo ndiũĩ nĩkĩ gĩathiaga na mbere. No igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, mĩrigo yakwa nĩ yakinyire. Wa mũico wakinyire nginyĩte Monday, wakinyaga Monday ĩno ĩngĩ. No gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩorire, ona kĩmwe, ciothe nĩ ciakinyire. Koguo na angĩkorwo ngoma nĩ ageretie mũno mũno kũrũa na rũgendo rũu, ndahotanire tondũ Ngai arĩ mwena wakwa. Na nĩ akoretwo hamwe na niĩ njamũhũri, twarĩ na ihinda rĩega na bamĩrĩ. Ndiahotire gwĩka maũndũ marĩa mothe ingĩendire tondũ wiki ya mbere nĩ ndakĩrwarire, ya kerĩ yarĩ ya kũrikava, ya gatatũ rĩu nĩ thigũkũ. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũngitĩra, kũmenyerera na kũgitĩra kinya bamĩrĩ yakwa. Tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri wa Kenya. Kwĩna accident nyingĩ mũno mũno irahapeni, na hena bamĩrĩ ĩmwe nao marathiĩte gũcera ũguo ndĩracerete, na mararĩ na ciana ciao na makĩgĩa na accident, na ũmũthĩ ũyũ ciana ciao iratuĩka nĩ cia kwehera. Koguo tũririkane bamĩrĩ ĩyo tondũ harĩa ĩrĩ nĩ handũ haritũ ona ndingĩhota kuuga harĩa mũtumia ũcio na mũthuri ũcio marĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo ndĩna gĩkeno kĩnene gĩcokeria Ngai ngatho tondũ wa kũndwara na kũnjokia na ngona tha cia Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega na athiĩ na mbere na kũmũrathima. Amen. Hena ũngĩ tũrarĩ nake no tũtinonana. Nĩkĩ kĩngĩtũtigithania na wendo wa Kristo, nĩ gũthĩna kana gũtonga, gũtirĩ ona ũmwe. Marĩtwa nĩ Sikora wa Mbui wa Ng'ang'a. Ona niĩ nĩ gũcokeria ndĩracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ twathire Kenya na bamĩrĩ yakwa yothe na tũgĩkinya oro wega. Although ndege ĩrĩa twagĩthire nayo ithuĩ twĩna mũthuri wakwa nĩ twaiguire guoya mũno twĩra-inĩ nĩ maũndũ marĩa tweragwo. Twĩna haha thutha ĩgatingĩka mũno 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 nginya ũguo karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mĩrigo itũ ndĩorire ta ya Wanyeki, twakinyire nayo yothe na tũgĩkinya esa family tũrĩ agima. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na ndĩmwĩre nĩ wega nĩ tondũ ona magũtũrũgia mwaka tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mwaka ũkĩrũga nĩ tondũ no twarũgire na tũgacokeria ngatho Ngai nĩ tondũ ona wa thikũ icio ithiĩte na tũgagĩcoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona kũrĩ na ihuhũkanio. Nĩ raini ĩrĩa twarĩte twĩ Atlanta, ndaonaga mũndũ athiĩ hau agatinda akĩũria ciũria nginya ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, karĩ ciũria irĩkũ ici iroranio? Ngĩra Ngai niĩ harĩa Mwathani niĩ ndikwenda gũthiĩ ho nĩ tondũ andũ nĩ maraikara ho mũno. No gwathire o ũndũ tũgĩũka tũkĩrengwo haha mbere tũkĩrwo tũthiĩ raini ĩrĩa ĩngĩ gwĩtĩkia atĩ mahoya nĩ marutaga wĩra. Twathiĩ raini ĩrĩa ĩngĩ hatirĩ kĩũria tworirio ona kĩmwe, no gũstampĩrwo na gũkĩhĩtũka. Ithuĩ ũcio ti Ngai. Ona kwĩna ihuhũkanio ici iratũmakagia twĩ Kenya tũkerwo nĩ andũ rĩu mamũrokire nĩkĩ, nĩ mũgacoka? Tũgakĩmera no tũgũcoka nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ bũrũri ũcio twatwarirwo nĩ Ngai ona rĩu nowe gũtũcokia guo. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũcoka the whole family twĩ gũkũ na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Although twĩ kawĩra twathiaga kũruta kũu Kenya na mũthuri wakwa, no mũthenya wa wĩra mũthuri nĩ arwarire mũno mũno nginya kũndũ etagĩrwo ndagĩtarĩ o igongona rĩgĩthiaga na mbere. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ no arakĩhonire onokorwo ndaraigua wega biũ na tũragĩcoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndikũmenya nĩkĩ kwĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ ona ni ndakinya kũu ndaimbire magũrũ ũndũ itangĩhota gwĩkĩra kĩratũ. Ndĩramaka mũthenya ũrĩa ndĩrakinyire gũkũ rĩ magũrũ makwa nĩ mega. Niĩ ndĩrarigwo karĩ ũndũ irĩkũ ikuo, no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ aratũrutire ihuhũkanio icio ciothe na aratũcokia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngakena nĩ inyuĩ na kũmuona nĩ kĩama nĩ tondũ no tũthiĩ na tũtikonana rĩngĩ. Koguo rĩrĩa ngũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
nĩ ndacokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ wega, na nĩ njũĩ mwaka ũyũ wa 2026 nĩ wa irathimo na nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũikaria na no tũkona mwaka wa 2027 na Mwathani agocwo. Amen. Amen. Twamwamũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Amerika. Ngai aromũhe thayũ meciria-inĩ manyu na ngoro-inĩ cianyu, na kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo nĩ mũtete, Ngai aromũcokeria. Amen. Amen. Tũhũrĩre Rufus na Mr. Dennis Rohe. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega. Amen. Hena mũgeni ũkĩte. Kwĩna mũgeni. Is there a guest here today? Nĩtwendete ageni. Na nĩ njũĩ gũtingĩaga mũndũ wĩna kĩheo angĩkũhe. Tena mũgeni. Ona hena kĩheo gũtirĩ mũndũ gũtuĩka mũgeni. Amen. Amen. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa the good news, kana na Gĩkũyũ ũhoro mwega. Tũgũthoma kumagia Luka 4 mũhari wa 18. Luke 4, verse 18. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta nĩguo hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩandũmĩte thĩ nyanĩre kuohorwo kwa arĩa mohetwo. Nĩandũmĩte thĩ nyanĩrĩre kuohorwo kwa arĩa mohetwo, na atĩ arĩa atumumu nĩmegũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. The Bible says that the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to proclaim the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set liberty those who are oppressed. Mũndũ ahonoka-rĩ, nĩ hakoragwo na steps cia gũcokerio kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Nĩ hakoragwo wa mbere kũhonio, there is healing. Hiyo nĩyo process ya mbere. Nĩ tondũ mũndũ somebody who is injured kana mũndũ mũrwaru ndakoragwo na hinya. Ona ũngĩmwĩra ũyũ kana ũũ, gũtirĩ ũndũ ekwenda kũigua. Mũndũ mũrwaru nĩ ũkũmũkora ona kĩoro kũndũ kwĩna gĩko agwĩte thĩ. Ndaramenya his eyes or he is blind. Ndangĩona ona ũngĩmwĩra atĩa. Rĩu koguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo step ya mbere, healing. The Bible says that healing is the bread of children. Na rĩu kumagia hau healing nĩho haha tũrathiĩ kũhingũrwo kwa maitho kana to set the captives free. Amen. Na nĩkũ mũndũ akoragwo ohetwo, nĩkũ mũndũ akoragwo mũnyite, nĩkũ tũkoragwo tuohetwo. Wa mbere nĩ meciria-inĩ na ngoro citũ. Ũgakora meciria maku, maũndũ marĩa we woĩ no mo ũrathiĩ na mbere namo, kana meciria ma tene no mo ũrathiĩ na mbere na gwĩciria na wĩ maũndũ-inĩ merũ. Ũgacoka ũgakora ningĩ ngoro yaku nĩ yũmĩte. The Bible says that their hearts were hardened. Ũgakora ngoro yaku nĩ yũmĩte, kiugo nakĩo gĩkarega kũingĩra.
ugakorwo, the Bible says that a brother who is brother murakaru ni hinya muno kumwira kindu. Wabere he says because he has put a wall around. A brother offended. Good, if you can help me find that one. Na koguo wira uria Jesu okire na akeruta wa mbere wari wa kuhonia, wa keri uturehera freedom kana to set the captives free, wa gatatu kuhingura maitho. Nicikoragwo cie process mugwanja no mothe ndenda twarie uhoro weyo ya keri. A brother offended is harder to win than a strong city. And contentions are like the bars of a castle. Riu ngoro yaku yomagara gwatuika kiugo nigikoragwo na thina. Cokeria hau please. Nigikoragwo na thina kuingira because you are offended, ugacoka ugathondeka ruthingo. Na ruthingo ti ati ni gwaka wakite, ni meciria maku magatuika ona werwo kindu ndungĩigua. Kiugo gikaremwo ni kuingira. Na ni mahinda maingĩ muno ona Ngai yokaga. The Bible says that he knocks at the door. Ni tondu a brother offended is harder to win than a strong city. Than a strong city. Into the Corintho. 2 Corinthians 5. Na riu kiugo ni gitwirite ati Jesu ni ambirwo muti-ini na thakame yake igituohera meciria. Because of his blood our sins and our trespasses were washed away. Amen. Ginya hau ni njui ni tui itiguo. Na riu ri aikorwo maundu mau mothe ni mekitwo ri, then now I am a free man. And nothing is supposed to, utire kindu gibairwo gukorwo gikigiriria gukinyokia kana gutuika ta Jesu. Kiria tukoragwo tugiforsake ti ati ni maundu ma thi muno, tondu mau ni tukoragwo namo, ni tuthiaga na tukagia manyumba, tukagia ki. We have all these things. Kiria tukoragwo tugiforsake ni gutuika ta Ngai. Na rimwe ona mundu akirwo gutuika ta Ngai ni onaga kaundu kau tatake unattainable ni undu wa meciria maitu haria makinyite. Gutuika ta Ngai ndi kana ni kirari kira thiini waku ati we ndakurora njoke ndore Jesu ndingimenya utiganu. There is a verse that says, we now consider no one according to the flesh. I think it's in Corinthians. Rogamero how to the verse 17 of 2 Corinthians. The Bible says, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Agikorwa we muhonoku na we thiini wa Jesu we kiumbe kieru. Na riu agikorwo we kiumbe kieru ri ugigithia te guthie na mbere na mithiire iria ya kiumbe gikuru. The Bible says old things have passed away. Behold, all things have become new. Now, all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ and has given us the ministry of
reconciliation. Haya. Koguo Ngai nĩonete he bata we ũtuĩke take nĩguo ũhote nawe rĩu ningĩ gũcokanĩrĩria arĩa me nja wa Ngai. You move from being a slave of the things of the world and become a slave of God. It's a crazy word to use, but it is so. Nĩ tondũ we hena mũmbi waku. Amen? Na hena wĩra arenda ũrute. Tondũ wĩra to gũthondeka mbeca gũkũ. There is his purpose and his will. To the verse 19. That is, that God was in Christ reconciling the world to himself. Koguo ndarakwĩra ũrute wĩra atarutĩte. When the Bible says, put on my yoke because it is easy, arakwĩra mũrute wĩra arutĩte. Not imputing their trespasses to them, and has committed towards the word of reconciliation. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God were pleading through us. No rĩu thĩna nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũhonokia mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũhunjia, gũtirĩ hĩndĩ that your life will become a testimony or even a sermon wohetwo when you are offended. Ũgĩthiĩ ona mĩthiĩre ĩrĩa ũthiaga nayo ya tene. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũtũma mũndũ akorwo mũndũ mwerũ, we ũrĩ o mũndũ wĩna meciria makũrũ. Na nĩkĩo ũrona andũ mathiaga makahĩngĩcĩka nĩ tondũ maũndũ marathiĩ merũhĩte, no mũndũ areciria ũhoro wa maũndũ ma tene. And you become not useful. Verse 5. Now he who has prepared us for this very thing is God, who has also given us the Spirit as a guarantee. Thĩinĩ waku hena Roho Mũtheru who brings to reminder the things that God has already taught you. He maũndũ Ngai athiaga na mbere na gũgũbundithia, na Roho Mũtheru nĩ athiaga gũkũririkania. No rĩu thĩna ũmwe tũkoragwo naguo nĩ maitho maitũ, matũ maitũ nĩ mahingaraga. No ũcio nĩguo thĩna. Matũ maku mangĩhingũka, nĩ ũkũigua thauti yake, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwerũhio thĩinĩ wa ngoro yaku, and then your mind will continue to be renewed. No angĩkorwo matũ maku nĩ mahingarĩte, ndũrĩ mũigua wa mbere, tiguo? The difficult thing is a prisoner cannot set free a prisoner. They will be illegal. No megũteng'erio nĩ thigari. Rĩu habataraga ũyũ wa mbere eherio kana oherwo mahĩtia make nĩguo he become free. Nĩguo atuĩka free rĩ, amenye what freedom is, amenye kũhana ta ũcio watũmire atuĩke free nĩguo nake acoke nake athiĩ na mbere na to free the other people. So it is important that you become and know God. Ndĩũragia ũhoro wa mamwĩtire Ayubu. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ayubu, nĩ wonaga mũtũũrĩre wake kuma harĩa ngomokire, agĩthiĩ arakarĩte, akĩũragia ciũria, akĩũragia Ngai nĩkĩ, akĩũragia Ngai nĩkĩ kũrathiĩ ũũ no, arata ake magĩũka makĩgeria kũmwĩra ũũ no ũkona bado meciria make, he is an offended man. Gũtirĩ kĩndũ angĩerirwo nĩ arata ake kĩingĩre thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩ aregete ũhoro wa mũndũ wothe, na nĩ endaga anyite Ngai amũrie, ngwĩkĩire ũyũ wothe ũgacoka ũũ nĩguo kũndĩha. Tũthiĩ hau
Job 42. Ayubu. Muhari wa mirongo ina na iri. Job 42, verse 3. The Bible says, you asked, who is this who hides counsel without knowledge? Ntwabate hau igoro twabereria kiambere niguo tumenye twakinya haha atia. Then Job answered the Lord and said, I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you. You asked, who is this who hides counsel without knowledge? Therefore, I have uttered what I did not understand, things too wonderful for me, which I did not know. Riu Job niamba akuhiriria Ngai. Namba meciria make mamba guthererũka arigwo amba amenya he nĩma ndiũĩ. Na ũngĩkira ũguo wĩyũrie, are you a friend of God? Wewe mũrata wa Ngai? In all honesty, wecokerie thĩinĩ waku wĩyũrie, ĩ niĩ ndĩ mũrata wa Ngai kweli? Things too wonderful for me which I did not know. Verse 4, listen, please, and let me speak. You said, I will question you, and you shall answer me. I have heard of you by the hearing of the ear, but now my eyes see you. Therefore, I abhor myself and repent in dust and ashes. Oyo nowe mũndũ ũrĩa harĩa mbere arumaga nginya arata ake. Akamera inyuĩ ona ũgĩ mũtirĩ. This was a man who was offended. No nĩ akinya handũ akuhĩrĩria Ngai na meciria, the old thoughts, the old reasoning has been wiped away, and now this man sees God as just. Even though kũrĩa guothe agereirie ti atĩ nĩ kwehera, o ũrĩa gwathire na mbere noguo. But hena kĩndũ gĩacenjia. There are bars, there are walls that were broken down. He kĩndũ gĩatũkana. There's something that happened to Job here, that he realizes that I knew nothing, but now I see God. Nĩ ndaiguaga ũhoro waku, no rĩu gũkuona ngoro yakwa nĩ yahorera. Verse 7. And so it was, after the Lord had spoken these words to Job, that the Lord said to Eliphaz the Temanite, my wrath is aroused against you and your two friends, for you have not spoken of me what is right, as my servant Job. Riu Ngai akera arata ake na wa Job, riu ri Ngai nia abateria Job to a point aya no nginya moke mahoe Job amahoere. The work that has been prepared for you is great. What you are called for, first of all, is to be like God. The Bible says, whatever you bind here on earth shall be bound in heaven. No nginya kuria meciria mohetwo mabe mohoke. Kuria guothe ngoro citũ ciregete, kuria guothe ngoro citũ ciũmĩte, kuria meciria maratwĩra maya nĩmo ma kwabe kũheo ũtheri. Na rĩu thĩna wa meciria mau matuĩkaga mahiga maritũ. They become a burden. Ugakora I wonder inyuothe gwĩciria, I think everybody here is from Kenya.
na Ngai nĩ akũhete itũũra rĩrĩ, agakũruta Kenya, agakũrehe nginya gũkũ. Ndĩyũragia nĩkĩ kĩngĩtũma nyone mũndũ mũthĩni gũkũ, njage kũmũteithia, njige indo ciakwa iria ciĩ nyũmba, nĩguo ndwarĩre andũ me Kenya arĩa njũĩ nĩ athĩni. Aya erĩ twathĩni, aya megũkũ twathĩni, makinya maku mekũ? Where has God given you favor? Ti gũkũ? Nĩ njũĩ haha nĩ haritũ. Na rĩu nĩ kuona mũndũ nĩ ekuoya indo ciake acihingĩre in storage mĩaka 4, 5, 6 etereire indo ici agacitũma Kenya, ateithia andũ me Kenya, na gũkũ kũihũire andũ athĩni. Nĩ ũkuona rĩu hau hena thĩna wa meciria, because you are still holding on to things of old. You're still holding on to where you came from. Na rĩu ona thĩna ũcio ũthiaga ũkaingĩha nĩ tondũ ona kũrĩa wĩikaire ndũngĩkũhoera, ndũngĩhoera itũũra rĩaku, ndũngĩhoera Birmingham, ndũngĩhoera Homewood, ndũngĩhoera Leeds, we ũrahoera o Gĩthũngũri. Na ndirauga kũhoera Gĩthũngũri nĩ ũũru, no, waga kũhoera hau ũrũgamĩte nĩkĩ? Because the Bible says God shall give you peace and in where you reside. Na rĩu mũndũ agagĩtangĩka, because we mahoya maku nĩ ma mũciĩ, gũkũ ndwĩhoera, kana mahoya ma gũkũ nĩ manini. Rĩu maũndũ marĩa maroka gũkũ rĩ, marathiũrũrũka gũkũ rĩ, magagũtanga na magakũritũhĩra. They become a burden to you. Trump auga ũguo, mũkahahũka. But it is because there is still yet captivity in your mind. You're still caught captive by the things of old. The Bible says old things have passed. And I'm sure most of you are citizens. Tiguo. To the Matthew. Tucokie thayo itũũra-inĩ. Matthew 10 verse 11. Aya nĩ arutwo a Jesũ magĩtũmwo. Akĩmera, now whatever city or town you enter, inquire in it who is worthy and stay there till you go out. Inquire in it who is worthy and stay there till you go out. Rĩu haha nĩ ndĩrenda to understand ũhoro wa kũmenya no mwĩtanĩtio nake na ũrĩa mũtetanĩtio nake. The Bible says, Chris Ogejokeria how says, all men are spirits. I don't consider anybody as flesh anymore. Because onagĩkorwo meciria maku matira etĩkĩra ũguo rĩ, nĩguo kũrĩ. The truth will still remain the truth. Ingĩthiĩ ndũga itawa rĩ, na njage kũnyitwo rĩ, no ndahĩtia. Itiguo.
So the truth is, no matter what, I broke the law. Therefore, from now on, we regard no one according to the flesh. So, Miss Mary, do you have brothers and sisters? Aigana. How many siblings do you have? And you love them? Nehonoku. Good. 7 brothers. Therefore, there are 4. 3 sisters, 4 brothers. 3 sisters, 4 brothers. So that's 7 plus you, 8. Oh, 7. Okay, great. Therefore, from now on, we regard no one according to the flesh. Agĩkorwo we ndũretĩkĩra ũguo rĩ, ti atĩ gũtigũtuĩka guo nĩguo kũrĩ. Mama Wanyeki is a spirit, Rufus is a spirit, Mama Jogona and Baba Jogona are a spirit. I do not consider them any other thing but a spirit. Even though we have known Christ according to the flesh, yet now we know him thus no longer. He fata maishiria maito maabatirike. And last Sunday we spoke about acquiring understanding and forsaking the way of foolishness. Higher. Verse 11, chapter 10 of Matthew says, now whatever city and town you enter, inquire in it who is worthy, and stay there till you go out. So it is important for us to discern who is worthy amongst ourselves. Tomodo the onage korone family member is worthy. No ũyũ nĩ ũtuĩkaga nĩ hakoragwo he thĩna mũnene nĩ tondũ wa ngoro ũgakorwo nĩ wendete mũndũ ũyũ makĩria. You have become attached and you have built a wall around it. Na kĩndũ kĩahapenera mũndũ ũyũ maica maku na maũndũ maku magatangĩka mũno. Meciria maya ma tene kĩrĩa mekĩte nĩguo to slow down. It has slowed us down. Mũndũ ta Jesũ, and we make Jesus an exception, but he shouldn't be. We are called to be like him. Akĩrwo mamu wanyu na brother ciaku me harĩa nja. Akiuga aca, acio tio part of my family. My family are these who do the will of God. Are these who do the will of God. Now, wĩtĩkĩre kana ũrege, it is the truth. We are of a different family. Na rĩu he meciria, the Holy Spirit wants us to go away from. And these are hard decisions to make. No ũngĩona Job akiuga nĩ ndakũĩ, he ũndũ ndakũĩ, no rĩu nĩ ndakuona and I repent. Because he was limited. He was so limited. Na rĩu thĩna ũgakorwo, if you are a prisoner, you cannot set free other prisoners. So you are forsaking to set free those who you are called to set free. Rĩu agĩkorwo we wĩtwĩtwo as a priest of your family, no maũndũ marĩa family yaku ĩreka no moreka, you are limited.
you cannot set them free. Ona ũngĩtũũra ũhoyaga. You have to do more work. Rĩu ũgakora wĩra ũrĩa warĩ ũrute last year ũrĩkie nĩguo ũkaruta kana ũkarutwo nĩ ciana cia ciana ciaku. Ndĩgana twĩ hamwe. Tũthiĩ Titus. Titus yetagwo atĩa na Gĩkũyũ? Tito 2. Tito mũhari, Gĩkũyũ. Mũhari wa 11. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age. In this present age, maũndũ ma tene nĩ mabairwo gũkorwo matwehereire. Na mũndũ ũrarehe ũhoro ta ũcio, you need to discern. The Bible says, wherever I send you, find whoever is worthy. Mũndũ ũrarehe maũndũ ta mau, mũndũ wĩna meciria ma tene is not worthy of your time. Luke in verse 13, for the blessed hope and glorious appearing of our great God and the Savior Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from the very lawless deed and purify for himself his own special people, zealous for good works. You are a special people, and you should be zealous for good works. Speak these things, exhort, rebuke with authority, and let no one despise you. Those things of old are heavy. I remember ndathire Kenya, my dad ajerete demuteithie go to Kenya. His brother had passed away, so I would go and represent the family. Gikinya mucie, of course, the oldest brother was there. Tukiaria, nagejerera uchuku nari. Nomnya mundu agekua ri, andu no nginya menjwo njuĩrĩ. Rĩu ngĩrigwo hai. Na kajagia kahora. And at that point, I knew he's not worthy. Kumagia rĩu haha, we are of different worlds. I do not recognize anybody according to the flesh. This is a spirit. And the issue is, if you refuse or if you do not discern this is a spirit. And whatever you accept spiritually, it will happen. The Bible says it is a sin. Nimehia gũkorwo ũtarĩ mũndũ discerning. Because ingĩetĩkĩrire ũhoro ũcio thaa icio na njĩtĩkĩre kwenjwo, it might look like a small thing, it might look like an honorable thing to him, no rĩu-rĩ, he handũ I would have been put in bondage, na ciana cia ciana ciakwa would have had to pay for that. And wherever I have been called a priest in the family, I'm limited. Because now the devil can accuse me and says, "We meshiria makuno matene."
So, let this mind now be in you. The grace have appeared. You have the Holy Spirit. Niĩ kĩrĩa ngũtũmĩtwo gũka gwĩka nĩ kweheria mahiga mau maritũ nĩguo naguo ũtheri wĩingĩre, so that we can get back to doing the work that we have been called to do. Wĩra ũrĩa twĩtĩirwo. Amen. Amen. Twarahoke. Hena mũndũ he kĩndũ wetereire. If you have here and you are hoping or you are waiting on something, with a show of hand. Amen. Please come. Hena mũndũ ũritũhĩirwo nĩ maũndũ. You feel like there are burdens in your life. If you are there, please raise your hand. Amen. Church, if you would stretch your hand to Miss Nyoto. Thegio mwathani ni ũndũ wa wega waku. Nĩ thegio Ngai ni ũndũ wa ũtugi waku. Nĩ tũĩ nĩwe watwĩtire na ũgĩtũhe nginya Jesu mwathani nĩguo we draw from him. Now, Father, I draw from Jesus this morning, King of glory, for Miss Nyoto, that the request that she has made here at this altar, oh Father, may be granted unto her. My Father and my God, that you may speedily answer her, O King of glory, that you may give her favor in this land, O Father, that you may give her, O Father, all the desires that you have put in her heart, O King of glory. My Father, I speak a covering over her, O King of glory. We send angels, O Heavenly Father, King of glory, to anything, O Heavenly Father, that she is awaiting on, O Lord. I thank you, my Father, for her heart, O Lord, that she has, O Heavenly Father, confessed before you, O Father, her desires and her needs, O King of glory. Worthy is your holy name, O King of glory. My Father and my God, let her request now be answered from heaven. This I pray in Jesus' name. Amen. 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 The Lord do you good and bless. All right. Mathaa ma kũnyua cai. Tũgĩcokia ngatho. Thank you, Father. Thank you, King of glory. Thank you for your word, O Father. I ask, O Lord, that even as we continue all about our day, that you may continue to reveal things, O Father, that have constrained our thoughts, our minds, O Father. O Lord, that you may open the eyes of our understanding and let your light shine, let your word come, Father, discerning the intents and the thoughts of our heart. My Father and my God, that we shall not let this grace that you have given us, O Father, in vain. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Mwathani aromo rathima na mweke wega. Amen. Have a